Gachagua, his many Damascus moments and expected end game. Ni gatheti ni ronire undu ngoretwo ngiuga kahinda ka mieri 6 mithiru ati muturire wa deputy president Rigathi wa Gachagua ni ucenjetie kuma mwihumbire mwaririe wa andu aria aracemania nao na andu aria koretwa na maundu maria koretwa akiaria muingi-ini kuma deputy president atika deputy president tukianjiriria karago kianjiriria wathani wake mena Ruto ri ni kwa na maundu maingi muno maragio make na kindu mieri 6 uguo inana Kamau mundu koretwa akimurika maundu tondu ni mutongoria wa bururi ni mutongoria koguo no nginya tukarora ekwihumbite atia aimako eguthiite ko ekwaragia nao ekwara ni akwamukirite ni acenjetie na njira njega yani guthiite ni gucenjia to the better ndiongerere hau njuge kuma toima ngogoyo kuria Rigathi wa Gachagua araria maundu maria mugikuyu arenda kuigua. Correct. Ni araririe horo wa one man, one shilling, one vote. Na undu ucio ni ukoretwo kiario guku gikuyu-ini muno. Na undu ucio wakirikuo kabere. Kuma hindi ya President Uhuru Kenyatta. Araugire atiriri ari kuria ni Embu, marari Embu. Arauga it's unfair kundu taruiru kundu kwina andu 800 kuheagwo mbeca undu umwe na kundu kwina andu 14,000. Akoga araruira kindu gitagwo mana kihoto kia muingi na kia muno kia mugikuyu. Ni eriga gucunga muhera former first lady Mama Ngina. Ni eriga kwira andu matigeru kuingirira Uhuru na akiuga Uhuru ni witu. Na akiuga marutete wira na Uhuru ihinda ria miaka 17 me hamwe mahitanirio miaka 2. Deputy President yerega kuga atiriri nimekwaria na andu a KRA uhoro wa arimi gwetio igoti ria no arikana watikete andu a makorofia nimekuingirio e-teams na arimi nimekuingirio e-teams nigetha marihage magoti. Ni erega gucemania na huri biashara a Nyamakima aria makoko Nairobi na makiaria maundu maingi muno na agemateithia gukwamura container 700 cia kwamete Mombasa. 700 cia kwamete Mombasa. Ni erega kwaria na ndika video twenayo akiuga ni ekwenda kwaraniria na Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Jeremiah Kioni uhoro wigi mucemanio mareta no retwa ari Muru 3 na akimoria atiriri ni muragithie mucemanio ucio na ni muguthina mwari maundu mo mukunengera ni mwagiria guka kuri ni munjiri atiriri haha hatirathi wega munene ni twikiona nona ukai twarie andu aitu. Correct. Riu njiraga wa githiji Rigathi wa Gachagua akoretwo agika maundu maria mugikuyu arenda na akoretwo akirugama muharino wa mbere gucokaniriria nyumba eno yitu. Undu uyu ri ni ukuiga president uria wiho na kaundu taruhe mundu uramurika maundu ma siasa to Barack Muluka arauga atiriri yes kugigoka undu riu rigi President Ruto aige ekuya Mudavadi running mate wake ri Gachagua angikorwo gacira akaragera no akagereri ni akata ku galvanize kura cia mugikuyu agabataro andu ruriri rungi rumwe ni ugakora ritwa ria Rigathi wa Gachagua ballotine angikorwo agirugwo kungirehwo mundu ungi na ndugathake na kura cia gikuyu nicio ciingiririe Ruto wathake na nyumba eno yitu. Haya Barack Muluka eno ndu arauga akagenia political positions will not be permanent. Ugikana kora mundu ikarire handu ndugeciatie gutura hau. What will be permanent kiria gituraga will be the interest, and interest is power. Ikoragwo ni ndiragunika nake wanjiria atiriri ngoinuka nake ti gukora ati president ni wanyu kana deputy ni wanyu inywe we wira interest ciaku ciha na mathina manyu ri mugitagirwo no maroragwo no icio nicio interest mabataro manyu tajira andu ta ya business committee ya Nairobi mena container 700 ikwamite Mombasa na cia kwamurwo ni deputy president icio nicio tagwo interest ciagire gukwamurwo ni ungi niki we agicikwamura icio nicio kurora interest cia andu anyu tigai kuga ati anga mwena ngania hau anga ni mwena CS anga mwena u mathina manyu mangiaga gukorwo andu acio meho matira macovo na kabaria matari na mundu gitiini no mathina mao ni maracovo riri Rigathi wa Gachagua aracokaniriria ruriri angi nao marenda kuruhurunja ni ngatheti yo iga ageta Mwangi wa Kiunjuri wa kura Laikipia ukarigwa atiriri araiga ati Mwangi wa Kiunjuri mubunge wa Laikipia ni east can west east. While Gachagua has been cultivating loyalty of the elected leaders from Mount Kenya region,
A section led by Kiharu MP Dede Nyoro and Laikipia East MP Mwangi Kiojure, who are said to be supporters of the president, have avoided Gashagua's meetings in Mount Kenya region. Matiroka mishemanio area Gachagua retana. Gitumi nĩ kĩrĩkũ? Tatiĩrĩtwo. No twĩcirĩrie. Andũ aya nĩ arata a president. Na ndanakwĩrehe gathĩna kangĩ keyumĩririe kanene mũno. Karĩa kũrĩ andũ marĩ arata a president before kũgĩte na deputy president na Rigiji na Ruto ĩta ticket ya presidency. Hau hathiaga atia na hagathiĩ atia he kaũndũ he andũ marĩ arata a hakuhĩ mũno. Atĩrĩrĩ. Magĩrĩirwo mambe mamenye rĩu nĩ gwacenjirie. Nĩ mathurirwo nĩ maingĩrire. Na kwĩna president na kwĩna deputy president nĩguo. Na harĩ ndeto citangĩtwarĩrwo president citageretio wabici ya deputy president. Yaĩkorwo tarũ no guo twaranagire nawe haha na rĩngĩ tũrĩ kĩrĩ arata. Ũngĩcoka hagĩe mũndũ ũngĩ gatagatĩ gaitũ rĩ. Niĩ nyende gũkinyĩra no nginya ngerere mũndũ ũcio. Aca. Una na rĩu harĩa hathĩna nĩ hau. Rĩu rĩ. Rĩu hau cio nĩ ndũgũ ciana gũkũ bypass. Rĩu haha maũndũ ma thirikari tiga gũtukania. Ma nĩ maũndũ ma thirikari. Na president nĩ William Ruto, deputy president nĩ Rigathi wa Gachagua. Andũ aya rĩgĩte atĩ kũrĩa moimĩte. Ruto oimĩte Rift Valley. Rigathi wa Gachagua kauma Central kana Mount Kenya itiguo. Ndeto cia kwanyu Njoroge rĩ. Wang'oa nacio watwarĩra ũngĩ. Ndeto cia thingira cia nyũmba yanyu na mwena wanyu haha wa mũtiganĩke. Very good question. Wang'oa na ũhoro ũtwarĩre ũngĩ na wanyu haha. Ndwambe ũtonye nyũgũ wake ũmũhe ũhoro. Nigetha mũgĩthiĩ harĩa mũthimũ kĩndũ kĩmwe. Mũgĩtwara cira harĩa mũkaũtwara kĩndũ gĩkĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. No mũkoroko na mũhahe wa mbeca. He kiugo wanjĩrire. Kĩraũni kĩrĩagĩrwo rĩrĩa kĩ mũtwe. Tondũ kĩagwa kĩehererwo kĩraũni kĩngĩkorwo rĩfat. Rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ mena kĩwĩiru kĩũru mũno na wĩru nĩ mũru gĩkũĩra kainde mwĩre. Kwĩna andũ mena wĩru mũingĩ mũno ngoro-inĩ tondũ Rigathi wa Gachagua Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akinyũkĩtie makinya manene mũno kuma athurwo kũrĩa Mathĩra na agatuĩka deputy president na arorete gũgatuĩka president. Kwĩ andũ me wĩru mũingĩ mũno ngoro-inĩ ciao maririkana manathurwo maita mana matano. Kwĩ andũ matarĩ metĩkia nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe deputy president wa bũrũri wa Kenya. Rigathi kĩrĩa areka ararora mathĩna manyu ti make. Taru wetu tida akigata makatero gũkũ. Ndaigataga katero ati nigetha arĩhwo kahũa. Aigataga katero icio nigetha mũrĩhwo. Iria. Tũ hamwe. No kũrĩa atongoria angĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kĩwĩiru. No kĩwĩiru kĩũru kĩho. Megoro njirũ. Monaga Gachagua magatuka. Magathita gĩthithi. Magathitia gĩthithi. Makarigwo hau. No ũyũ agatuĩka president Njoroge mũrĩ o haha. Omũkio tarĩu hĩndĩ ya debate rĩ kwĩ andũ monaga atĩ tekũhotwo. Nĩ ũmoĩ. Andũ acio no mamenye. Niĩ ndigwete atĩ mũndũ ndikwenda haro. No mũmenye atĩrĩrĩ. Kwĩragwo ita rĩtarĩ ndundu. Gũthagwo na njũgũma ĩmwe. Mwaga uko mwikindu kimwe njuguma niyo nimwe na nyumba nini ciraga utuko. Haya riu tarora nake Moses Kuria uri aroiga Kuria arauga atia kana tutige nake tuthige tuge